Kuringana na ruhonge rwa kuramata wendia wa maguta bururi-ini nirwo ERC, wongerereku wa turia ni miaria maratukania dithero na maguta ma tawa ucungireirie lita mirioni 27 ndukanie kuhuthika ni ngari, undu uria ucungireirie hathara nene kuri ene ngari. Labda we mutito ugakora urenda kugucio nginya garage ni breakdown ni mbeca, wakinya garage bado ni mbeca, ni makanika ni spare, igakurehera hathara. O ni kuga thini wa ngari ya thi 18 iria ihuragio itangi ni lita 75 cia dithero, iria thogora wayo lita imwe ni ciringi 97.86 na iria kuihuri itangi riri ni ciringi 7,340. Na maguta riria matukanio na dithero hari maguta lita imwe ni ciringi 76.72 na haria angigutukaniria lita 30 cia maguta na dithero lita 45 icio ni ciringi 6,760. Na hihi turia ni mitutu tukoragwo tukiya mbeca cigana o hari matatu ya gukua andu 18. Itangi rimwe riri ihuru ria dithero ni ciringi 7,340 na riria idukanie ni ciringi 6,760. Kuga ati akoragwo akiya ciringi 634 na he matatu akahonokia lita 6 cia dithero iria ingitwara mundu kilomita 60, na ni kuga ati ni thabari ya kuma ta Murang'a nginyagia Kiambu. Charles Macharia ni makanika wa ngari mwena wa Kijabe Street na ni aratutariria mogwati na hathara iria yonekaga wona ngari yahuthira betoro ndukanie na maguta ma tawa. No gitangi anje kuhoranio ikiro ithambio no wathi garama koguo rigi irege nginya na kuruma. Kuringana na ruhonge rwa kuramata wendia wa maguta guku bururi-ini nirwo ERC monete wega ni kuongerera thogora wa maguta niguo kunyihia turia ni meturia turoya mweke uyu gwitongia na mwisho mutheri magacungiriria ngari nyingi guthie garage haria ene no marathie hathara. Handu-ini ha Kameme TV wonjoria njitagwo Jenga wa Boy.